Mwiroreri twacokereria thiini wa itina ria keri na twakorwo tukimurika maundu maingi muno megie Juthufu na ariu a nyina thiini wa itina ria mbere. Thiini wa itina ria keri turathi na mbere na kwaririria uria thabari yariho akiuma Kanani guthie Misiri gutungana na muru wa nyina, muru wa ithe Juthufu, na niho tukumurika ihinda-ini riri tumenye hihi ariu a nyina o ndumwe na andu a muhiriga wao ni maimire Misiri magikora Juthufu, ni maumire Kanani magikora Juthufu Misiri. Good. Nituthi chapter 47. Chapter 47. Tuguthoma Juthufu wa mbere. Juthufu agigitonya he Firauni akimuhe uhoro akimwira atiri baba na ariu awa mena mburi ciao na ng'ombe ona indo ciao ciothe nimokite makoima bururi wa Canaan na atiriri riu me bururi wa Gosheni. Good. Nituthi mureni wa mugwanja. Ningĩ Juthufu agitwara Jakubu ithe akimuiga he Firauni, nake Jakubu akirathima Firauni. Nake Firauni akiuria Jakubu atiri ugitite miaka eigana. God, kinyia hau. Nituthi mureni chapter 48. Mureni wa mbere. Na wikinya atiri ati thutha wa maundu macio Juthufu akirwo atiriri thoguo ni murwaru agigithie kumurora mena ariu akeri Manase na Efiraimu. Nake Jakubu agikirwo atiriri muruguo Juthufu niokite gukurora, nake Isiraeli akiyumiriria agitira ari uriri. Nake Jakubu akira Juthufu atiri Ngai mwene hinya wothe ni anyumiriirie ndi Luzu bururi wa Kanani akindathima akinjira uu atiriri ningatuma ucio aruruke muno. Good. Abokinye hau. Ari na rithe witu kiuria kiuma kana Juthufu ari nyina na bari yao yothe kana na ithe ni mokire. Na ni mwathoma ni twathoma chapter 47 ate ithe wa Jakubu Israeli we mwenyewe na ciana ciake na andu itura riao andu aria muhiriga wao othe ni mokire Misiri. Na matonye magitonye itura ritagwo Gosheni. No muthamaki ri ni athire makitwarwo present wothe makioywo mathie mbere ya muthamaki ngetha mamenye na amenye aria moka. Erire Juthufu ya andu aya handu haria hega piu na haria hanoru uthio manengere ni amayukia wega ni amayukia. Point number 2 Juthufu ithe Jakubu Israeli akirora Firauni akimurora uguo muthamaki githe tuwe muthamaki akimwira Firauni nindakurathima. Ithe wa Juthufu akirathima Firauni akimurathima Firauni. Ndirenda kumwira atiriri ari na rithe witu wakora muthuri ucio wakora kana mutumia ri wakora mundu ucio wiciragia ndari kiene ri wakora mundu ucio wiciragia ndagikurathima ri manoko no kuite kirathimo giako. Amen. Thini wa kirikaniro gitiaragia muno ithe wa Firauni ari yani gitiaragia horo wa ithe wa Firauni haha mwisho ni muthamaki. No mundu ura warathimire Firauni na agisetu na uthamaki ni wake Ngai yake utoma agacire ni ithe wa Jakubu wa Juthufu wetagwo Jakubu ari na rithe witu ni tukuria haria hega na haria hanoru. Tamba mugi uguo ni kuria haria hega na haria hanoru. Ciana ciaku ni kuria haria hega na haria hanoru. We uguo reona nduri githomo nduri tiwira tigithomo ina kio tibeca wina cio no tuike nyumba yanyu ikarathimo kuitukira we ngoro twehoka Ngai. Point number 2 no mwaka turute wira no mwaka twitikie na ngoro andu mathere ngoro andu ni matige mauru maundu maria marathie na mbere bururi witu andu ni mauru na mwana wenye witu ndi wengi ni tukaria uhoro wa guteaniria maundu ukeyaura batiga gutuka one tondu ndu marakuwa mundu ni ahiteirio mwanake muna ni ahirire iune ni andeire uri ungi nake na ciana ni ngimarire ni twikire athuri tairio undu ucio gakuma gikano na reke ite mwire maundu mamwe maria matumite andu mage thayo
matumite andu mage kufuro na gutungata Ngai ni gutaraniria Juthu ndataraga kuria kitu ona wona mbere yake niguo ni agirire niguo ni amenyire Ngai ni waundirikanite no ari na mweke wa gucokia ngatho waturo kuwite andu niki na Ngai ni arakohe haria hega na haria hanoru. In fact, you wathoma chapter 48. Wathoma riria ithe arwarire akura Juthu ni athire kumurora. Juthu athie kumurora agithia ikora Israeli na niwe Jacob. Akimwira ndadi noka ni ndoka. Okira na tuhitwire. Akimuria we tutu ni turiku. Akimwira aya ni ari akwa. Akimwira yani Ngai atuma nginya nyone njiaro cia. Ngai atuma njitwo guka. Ngai atuma ndina miaka igana rimwe ria 30 na jitwo kirathimo ambire kumarathima tondu ngithoma chapter number 49 niho kirikaniro kiugaga hau niho akirire Reuben riu ni kwenda unjitire aria nyukwothe aria thoguothe nigetha njuke ndimere maundu maria makamakora thutha hau githĩ tiwe kurumira mundu gwitwo Reuben tondu akomete gitanda gia ingiine ndenda kumwira atiriri no kono wateirwo no korwo no atianirwo no ko ciana ciaku mutumia ucio njohi-ini no korwo aria angĩ urenda ihoya waini wa umuthi ndirenda gukwira itikia Ngai andu riu haria ngwenda kurikia naho ri andu megukita na mikethe andu megukita tuhoe andu megukita ndamuthaitha tutigiri tugukita kumuramura nyeki tondu na tu no tuhutu aikwendo ni ahuturi ona nyamu ciao no nginya na tunyeki turona nyeki guku tukamba kumuramura na tondu turamuramura ndirenda kumwira haha heka yuro igatigana idadigiri cianyu tigana ina maundu manyu thimugire nginya mbari yanyu kotangihona ngoro kiu inakio kotangirathima aria nyuko kotangita murio wa mwari wa nyukwa umurathime andu thiku ici urona bururi utari kuri andu mena indo marathimitwo ni Ngai mangiteithia mwana wa mwari wa nyina mangiteithia muru wa nyina mungiteithia mutumia wa muka wa muri ungiteithia mutumia muru wa nyukwa ndiakuire mugitigirwo mutumia wake na ciana no thiu magire no thiu methe umere umuthi kuhitukira kihunjio giki ni ngwika wega rekei ndimwire ari na rithe witu Ngai anjagiriria ngoro atanakinya moko honai ngoro ikai wega uhetwo ũgima wa mwiri utigitwo wi mwanake mucio ucio utigitwo na mami wanyu nigetha umuteithagie tia kumunyarara. Andu ingi pastor ni makoretwo magithinikanio ni mauru muno pastor ukarora mundu ni murathime muno ena indo nyingi no warora wacokia maitho na thutha warora andu ao ukona andu acio ona matingitanio na andu acio na mundu ucio heki goku gwetagia success mundu kufaulu mundu tugaga tena githungu your success is measured by your successes through your successes kugacira gwaku tukuonaga maitho-ini ma andu aria utumite magacire ona okorwo ndatuika ndi murathime ngoka na purado na we ukaga maguru ndingikorwo nguteithĩtie no nguonie njĩra ya gutonga no nguonie njĩra ya kugĩa na indo no nguonie njĩra ya kugĩa na manyũmba no nguonie njĩra ya gukinya hau tondu no huthike ndi ndaraca tugaga atiriri hekio tugaga githungu tugaga atiriri who is a mentor mentally no mundu uria mutarani kana muteithania kana mundu ucio wiriragirio kamu desire ri ukamwiririria ri no tukoigana kiugo kimwe ni mundu uria ukinyite hari iguru ungioka njire haha aginyie haria who is a mentor ni mundu ukinyite haria kihiko giake ndakiona mani muthuri ucio na mutumia ucio mbeca ndamuona nake ndoka no etikire riu handu niho mateitikagira no etikire kuma haria oke angira ari na rithe witu Juthu ari a good mentor tondu nionete kwao ni kuri ng'aragu nionirie ario nyina mena ng'aragu no nĩ igire kiugo gĩkĩ nĩngũmũhonia nĩngũmũhe kĩrĩa mũtarĩ na bũrũri-inĩ ũyũ witũ Ngai nĩegũtũma mũrĩ harĩa hega na harĩa hanoru. Lastly ũtwaranaga nao kũrĩ andũ wagĩrĩire kũiga thĩ andu mutarateithania nao mundu tandaga bari ukuriwe atona mwanyitana murekoroma atona mwakinya kanitha riu kanitha uhana atia riu andu mahana atia andu ajuko mucenene ko muhae na andu
mahuthagirwo ni ngoma gumomora mundu akinya guku riu hahana ate riu ino kirathi ino kirathi hana ate riu ino nayo thimu ni yake wagurire ino nayo tablet ya marandika message kamandika message yete yuti araramika kila kitu ari na rithe witu reke tuhoe Ngai atuhe ngoro njega ngoro ingihota kwihokerwo ni Ngai ya kuiganira no ria kuri amen ndeta tuhoe aya mbere atuhoete pastor yes ngerekano no ya Juthufu ni rangenia muno ne kanyumia atiriri ngeuria kiuria atiriri kai Juthufu kayari murathime ate kayari na ngoro njega ate guku ekwamukira ariu anyi ona mamwikite maundu ta macio na no me pastor kuri mundu ungi ate ona utamwikite undu ate ona arathimwo ona ngeithicio ciki ndangikugeithia reke tucoke kwi thutha hanini twari horo wa utugi ni kuri kiugo gitagwo utugi utugi no igwa utugi wa magegania utugi ukithoma thini wa Titus 2 mwari wa 11 12 uthio othe nginya 15 yugaga utugi wa Ngai ni uguraneirio naguo ni tuteithagia kugaca kwi maundu maria matari ma Ngai tuhetwo utugi tofauti kiria twagiriirwo kuhoya mutumio to wina mwana wina indo wina ungi nake ndari wina ungi wi kuramata wina ungi nake ndoi kucokaniria ari na rithe witu ni tuhoe Ngai atuhe utugi na inyu murathimitwo inyu murona kai mukinyite ndirenda kumwira mwenyihie na muone acio angi ni Ngai ugukinyitie hau wenyihie na utige gwitira andu kuri na thina kiria kinyite andu ingithi ni tondu uria marathimirwo uria mebi maya bararirie ona ithuĩ nawe twi haha ti atĩ nĩ ithuagĩrĩru mũno na ti atĩ nĩ ithuahunjia mũno no kĩrĩa Ngai ekaga nĩ aratũhũthĩra na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na kũnyihia tugaga atĩrĩ thĩinĩ wa kĩroho ngathi ĩrĩa njega ya mũhonoki kana ya mũndũ wa Ngai kwambatĩra ngathi ĩrĩa njega na stairs iria ciambatagĩra lift ĩyo njega ya kwambatia floor ĩyo ũrathiĩ no kũnyihia lift ĩrĩa ĩngĩgũkinyia na ihenya ngathi icio ũngĩambata no wambate na ihenya hau hapa ũngĩambata na ihenya no ũkinye nĩ ya kũnyihia Ngai wa mũrathime no wega muno mwirereri wa ceceni ya Mahiga Matatu na no wakigua wega ati no wega muno kuhoya utugi wa Ngai ukuyuririre thiini wa ngoro yaku na nigetha maundu maria mothe urikaga ugakoragwo kirathima nginya aria muri nao ona ugakoragwo wi kirathimo kurio na nigetha Ngai nake agakurathima na ugathie na mbere na kwinyihia nigetha Ngai nake agathie na mbere na gukurathima wenyihia Ngai nake niwe wingagiriraga mundu akamurathima na akamwambararia riu ni kuhoithio tukuhoithio ni amu twarikiriria tabarira itu ya rungaria mithiire turathimo ni pastor nigetha tutigire kirathimo yake Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth waria kiugo ni ukihingagia Mwathani Ngai the witu watuguririe iroto ni cihingaga Jehova Ngai watwita niguo twitikaga ndarehe ari na rithe witu ya moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngiumbura Jehova iroto ciao ni gucikinyaniria ngiumbura haria hega na haria hanoru ni ukumakinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth Ngai the witu urotuma ona moime ng'aragu-ini iria mari nacio kana ni kwari ng'aragu Juthufu Ngai Jakubu Mwathani na ciana ciake mari ng'aragu-ini no turona mathi Misiri haria hega Gosheni na haria hanoru ndakihoya thiini wa ritwa ria Jesu ucio Ngai urenda gukinya Gosheni yake ucio Ngai urahe haria hega na haria hanoru ni amukire hwaini wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo onacio arwaru ni mahone Ngai ndoimbura kiugo giaku iguru ria miturire yao na ndahoya wendo waku wikike na mbica ĩrĩa watuonete nayo tondu Juthufu ĩrĩa wamuonete nayo ni yakinyanĩire ona ithuĩ citũ nĩ igũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ya mutumia ũyũ ya muthuri ũyũ ya mwanake ũyũ ya mũirĩtu ũyũ ya kĩhiko gĩkĩ ya family ĩno mbica ĩyo nĩ ĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndaririkana arĩa matarĩ na twana Ngai na nĩ makoretwo makĩhoya twana ndahoya angĩ mohetwo nĩ mathirĩ na mathĩna Ngai ũromaririkana hau menda gũkinya-rĩ Ngai makinye Mwathani reke Mwathani andũ amaĩ goka kũmarora-rĩ ona matikana mamenye nĩ ũrĩa magakorwo mamonete marathimitwo na tondũ ũkinyanagĩria Ngai wa Juthufu nĩ twakwĩhoka thĩinĩ wa Kristo Jesu ũtũhe harĩa hega na harĩa hanoru ona mũtambo ũyũ wa Three Stones TV
ũrathime na thengiũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rathimo na Mary ona mwena ũrĩa ũngĩ arĩa maima kamera-inĩ ya Nahasho na acio angĩ marathime tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri harĩa hega na harĩa hanoru ngetwo Reverend Kamau kuma mũciĩ wa Nairobi nyũmba ĩtagwo Abbey Hotel kanitha wĩtagwo Victorious Lord Seekers Ministry. Ngai wa mũrathime amwĩke wega na mũtuge amũnengere harĩa hega na harĩa hanoru. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ namba yakwa nĩyo ũrona hau screen-inĩ kana 0722 433 271. Ngai wa muoyo amwe harĩa hega na harĩa hanoru. Amen. Ona mwana wa ithe witũ harĩa hega na harĩa hanoru. Amen. Ona etagwo pastor. Thank you. Na niĩ ngetwo Mary Kimani wa Maina na nĩtwarĩkĩrĩria tabarĩra ya rũngaria mĩthiĩre ngakĩhoka atĩ nĩwakorwo ũkĩrathimĩka na nĩwaiyũkia ciugo imwe njega iria cigũkorwo rĩrĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku. Thiĩ na mbere na kwĩrorera.